maya ni mamwe mamare tukuhaririirie inoro thaa ithatu. Andu eri kugurario na ng'ombe 40 ikaiywo matharikira-ini ma aici a mahiũ Baringo. Raila kuria Kenya makeyumiria Jumatatu kuhinyiriria thirikari iguithie thogora wa muturire. Atongoria a ndini na ciama gukumithia mururungano uria ubangitwo ni Azimio Jumatatu. Mawoni kurutwo thutha wa president kwamũra andũ 50 matuĩke ateithĩrĩria a maminista. Nĩngatho cia mwanya mũno makĩria oro harĩa ũngĩkorwo wĩroreire no nĩ ceceni ya Inoro TV ciarĩtweka thaa ithatũ mathaa ma kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Twagucokeria ngatho tũgakũrio twĩhokere mathaa maku tũkũmenyithia bũrũri wĩikaire. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Niĩ naniĩ njĩtagwo Ken Wakura. Arutwo eri a miaka 6 na miaka 12 ni gatagatĩ ka andũ arĩa moragĩtwo na aici a mahiũ mũhaka-inĩ wa West Pokot na Elgeyo Marakwet. Maya mokĩte rĩrĩa andũ eri marahonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Samburu iria marathĩtwo nĩ aici makĩgeria kũgitĩra mahiũ mao. Macewandia wa Mũrĩithi nĩ woharĩirie riboti ĩno. Thibitarĩ-inĩ ya Marigat nĩ mwanake ũyũ wa miaka 15 aramũkĩra ũrigiti wa nguraro cia rithathi thutha wa kutharĩkĩrwo nĩ aici a mahiũ gĩcigo-inĩ gĩa Tatia kaunti-inĩ ya Baringo. Kufikia saa 5 hivi ndio tukasikia, wakati tukiwa malishoni tukasikia mlio ya risasi kwa mlima pale juu Yatia, karibu 1 kilomita kutoka Yatia. So ndio mlio sasa ya risasi lia kulia. Sisi wote tukatoroka tukakimbia kwa mapichoni kwa sababu hatuna chochote ya kukinga naye. So baada ya kitu kama 20 minutes namna hii, bila tumeona wamepeleka ng'ombe kutaramuka kuelekea upande ya chini, ndio tukakimbilia pale, bila risasi lia sana. Tukapata kijana ndio huyo ako chini amepigwa risasi. Aikari a gĩcigo gĩkĩ maugĩte matharĩkĩirwo makĩrĩithia nĩ gĩkundi kĩa andũ 60 kĩthaĩte na mĩcinga kĩrĩa kĩrathire na makĩria ma mahiũ 100. Baada ya patrol Pokot akakuja kupamia sisi ipo wapika sisi sasa mpaka mimi nakaa kuchanganyikiwa, mpaka mimi kimbia tena kwenda Mandei kakutana Pokot apika mimi rasi ipo ya mpaka mimi na moja na kutoroka kwenda mahali pengine. Tugeto kumbe sasa ni tharĩkĩra ĩno yũkĩte thikũ 3 thutha wa tharĩkĩra ĩngĩ o ta ĩno kũrĩa andũ erĩ mararathirwo nĩ aici aya na ũmwe aroragwo. Kuna locations mbili imekuwa nikia wakora. Kuna location inaitwa Loyamrok iko Teate East, na kuna location iko inaitwa Kositei ambaye sasa ni kalari ya pandit. Wakora wanapima serikali nguvu. Wanapima kabisa mzuri. Saa hii serikali tayari wakora wameona hata hawana nguvu. Saa hii wakora wanaona serikali hawana nguvu hata moja. Ndio sasa sisi tutaishi sasa katika hali ya kunyongwa. Na kwa mwena wa Samburu, mũndũrũme ũmwe kuma itũra rĩa Longowen, Samburu ya irathĩro arabonia nguraro cia rithathi thutha wa kutharĩkĩrwo nĩ aici a mahiũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ arĩa macokire kwĩthara na mahiũ matanyihiire 150. Usiku saa 10 ya usiku wakatoa mbuzi kwa boma, tukawafuata. Sasa wakati tulikuwa tunakimbia wakanipiga risasi kwa kifua. Sasa wamenifunja mkono, wameenda na hiyo mbuzi yote. Wilson Lekuse aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Samburu akiuga atharĩkĩirwo rĩrĩa ekũthingatagia mahiũ make. Siku ya kuamkia leo tulikuwa sisi ni wakaji ya Longewan, maana lazima mara kitu kama saa 10 tulifamiwa na Wapokoto na kaenda na mbuzi 150. Sasa mwenye mbuzi ndio sasa nalala kwa hospitali hapa,
Ndio sasa kuna jara anahudumiwa na mbusi zimeshaenda. Atongoria gicigo-ini giki ni mamenereirie giko giki makiuria thirikari kwanjĩrĩria mũngũrũro wa kwethana na itoi cia wici wa mabio, kuona ona thengia wa kukathiko watho wa kabio aikari no marathi na mbere na kuagagio. Mimi naomba tu tafadhali isiende zaidi ya siku moja, kwa sababu watu yangu wamekuwa na tashwishi ya kwamba nini inaendelea, kwa sababu kama kila siku ng'ombe imeenda, mbusi imeenda, wasee wananiuliza mimi kama kiongozi wao sijui nitawajibu aje, na mmesema ya kwamba tutoke tuwapae serikali kazi. Mayamo keterere thirikari ekathikite kabio icigo-ini ici niguo kubitana na aici a mabio. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi. Raila Odinga na batoni yake ya Azimio la Umoja oritie muingi gukeyumiria kwa wingi niguo kunyitanira nao mururungano-ini wa uria mabangite gutabania Jumatatu niguo guthingiriria thirikari kugoithia thogora wa irio na indo ingi cia bata muturire-ini. Raila akoretwo akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ndionanitie wedi wa kuhingia ciiraniro irereire muingi hindi ya kambeni cia githurano, na nikio we na mbuto yake matuite itua ria guteithura Mukenya. Raila Odinga atonyete kaunti-ini ya Kiambu thikũ igĩrĩ mbere ya muthenya uria we na atongoria angĩ a Azimio manĩrĩire na kuga nĩrĩo mageka mũrũrũngano uria marauga ũgateithũra a Kenya kuma mĩnyororo ya mathogora ma igũrũ ma irio na indo cia bata mũtũrĩre-inĩ uria marauga nĩ wambatĩrĩte makĩria na a Kenya gũtigwo makĩhinyĩrĩrĩka. Gharama zimepanda, bei ya unga, mafuta, petroli, diesel, gasi, sukari, karo, sitima, kila kitu imeenda juu, sio? Sasa hasla iko wapi? Hasla iko wapi kwa hiyo hisabu? Anataka kodi kwa kila mtu. Service gani umepatiwa ndivyo utoe kodi? Andũ aitũ mwarega kumĩra mande na nĩ mũthenya wanyu, ndũgacoke kũrĩra. Na ujue maombi bila vitendo haiwezi ikawa na majibu. Ona wĩtĩkio utena ciĩko nĩ bure. Watu wetu tusimame pamoja tukomboe hii nchi. Na mimi nimesema kama Martha Karua, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala, sitasimama maovu ya kitawala. Gutire na njira ingi mangĩheana mendekithia mao tiga o njira ya mũrũrũngano kuria marendekithia thirikari kuigua kiriro kia Kenya na kũgũithia thogora wa indo iria ihũthĩkaga o ũndũ ũmwe na kũhingia ciĩranĩro iria thirikari ya Kenya Kwanza yerĩire ya Kenya hĩndĩ ya kambeni. Mathĩna marĩa tũrĩ namo na marĩa magũtũkora ithuothe tũnyitĩte twĩ kĩondo kĩmwe, twaga kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ tũgũcoka gwĩkora ciana citũ cirĩ macokora o ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya Moi. Na thabarĩ ĩno tũtongoretio nĩ Raila Amolo Odinga nĩ ya gũteithia mũtũrĩre wa kila Mũkenya, kana warĩ mwena ũrĩkũ ũhũthahũthe. Twaga gwĩka ũguo tũgũcoka na thutha na njĩra tũtarĩ tuona. Ndamoyo ũyũ ndũkarora kabira yaku, ũrore thĩna ũrĩa wĩna Kenya, urore maundu maria tuikitio tunyitanire twita Gikuyu, Matiba wa Njindo aria ire ciama nyingi riu turerirwo tukunje ciothe, akuria marakunja ciao. Kama Ruto alikuwa anajali wa kijana wa Kikuyu, jana tungeona vijana wengi wakuwa CAS, lakini amepatia wale watu ambayo walikataliwa kuchaguliwa na wananchi. Borithi nĩ mekũhingĩte barabara cia kũingĩra taũni ya Kiambu ona gũtuĩka nĩ kũhingũrirwo na mũcemanio wa thiĩ na mbere ta ũrĩa gũgũbangĩtwo. Mwambie hiyo polisi ya kwamba atafanye nini, haturudi nyuma. Siku ya Jumatatu akithubutu kuleta hiyo teargas, tuonana na yeye mundu kwa mundu. Sasa manake sisi wa Kenya tutaenda pale, kila mtu abebe kitambaa nyeupe, nasema tunataka haki yetu. Sawa sawa? Uririkane wokire thĩ no muthenya ũmwe no kamiuma muthenya ũyũ.
maandamano yetu ya kikatiba itakuwa ya amani, haitakuwa na fujo. Usiende ukatuletee fujo wewe. Usipatiwe pesa uharibu maandamano, uumize mwenzako. Wewe polisi, nimekuambia uko na shida tu kama hawa wananchi. Wacha nikutetee. Nataka niwahakikishie Wakenya wenzangu, maandamano ya Jumatatu yatakuwa ya amani, lakini polisi wasifanye yale wamefanya hapa Kiambu. Huo ni uoga mtupu. Ona gukiri uguo, arumiriri a Azimio makiuria muingi kumira guku makimenereria utongoria wa President William Ruto ni uhuthiri muru wa mahinya. Nipigwe teke sitarudi nyuma, onipigwe teke rudi. Nipigwe teke sitarudi nyuma, onipigwe teke sitarudi. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga. Mithenya iri mbere ya mirurungano kana mururungano uria wititio ni atongoria Azimio na arugamiriri ao, atongoria a dini hamwe na ikundi cia athuri kuma kaunti-ini itiganite ni mokireire mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga amakiuga agereire kwaraniria na thirikari kana gutwara mateta make igoti-ini. Ihinda-ini riu gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki ni amenereirie mirurungano iyo akiuga ni kwenyenya utonga wa bururi o hamwe na thayo uria wikuo. Kate Muthoni ena ripoti ino. Magitongorio ni mwikariri giti wao ameba kiama kia maendeleo ya wanawake ni mamenereirie mirurungano iria mwena wa mung'ethaniro uhariririe gutafania Jumatatu ya kiumia tororete, makiugeno ni njira ya Raila Odinga gwicariria mweke thirikari-ini. Kile kinaendelea sio maandamano, ni kutafuta njia ya kuingia kwa serikali kwa mlango ya nyuma, na hiyo ndio hatutakubali, kwa sababu kama ni mambo ya maandamano, kama kweli unga iko na bei kali, President alielezea waziwazi ya kwamba yeye hataenda njia ya subsidies, kwa sababu hiyo ndio iliharibu ile serikali nyingine, kwa sababu madeni ndio inaendelea kufurika kila wakati na mwananchi anaendelea kutoleshwa tax. Huyu mzee mwenye maandamano tunamuomba kabisa. Na Jumatatu ni siku ya wazazi kurudisha watoto yao shule. Kwa hivyo sisi tunasema na tunamuomba kabisa, kama ni mtu wa kusikia hiyo maandamano awachane naye katakata. Na president wetu tunamwambia tuko nyuma yake, wamama wote wa Nairobi na Kenya mzima. Nake gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki augite ihinda riri bururi wagirire gukorwo giciria uria ugukuria utonga waguo, editi kuhaririria mirurungano iria ikwenyenya utonga wa bururi makiria, na koguo akenya matiagirire kunyita itemi mirurungano iria mwena wa mung'ethaniro urahaririria. Unasikia akisema ikisiwi ni 20th ati is going to march to State House. Yani nyinyi tangu independent 1963 mumwai kusikia raia yote ambaye amefanya mass action akaenda kapita State House akaingia na mlango? Huyo mtu anatafuta nini? Si anatafuta shida? Anatafuta mtu mmoja aumizwe mguu hapo, ile international community waone kwamba Kenya kuna fujo, ile biashara tunafanya nje ikwame. Kwa hivyo wakati mnaombea mvua pia ombeani hiyo mzee. Ihinda-ini riu nayo kajona ni athuri a kiama a kaunti cia Meru na Tharaka Nithi, athuri a kiama gia Kaya kuma kaunti ya Kilifi hamwe na atongoria a dini cia Ukristo na Gĩithĩramu kuma kaunti cia Machakos, Isiolo na Kilifi maritie na mugambo umwe magekumithia mirurungano iyo. Maandamano hakuna mazuri ambayo italeta. Kwanza tunaona raia wakifunja. Si tulikuwa tumeona mambo ya Kisumu, watu ambao wameanza kujiandaa. Ni nini ambao ilikuwa amani? Hapo hakuna kitu ya amani. Kwa hivyo tuliona ya kwamba ni vita, vijana wamekerwa. Maandamano hayawezi yakaleta manufaa yoyote. Hatujawahi kuona maandamano yakipatikana faida yoyote tangu tumeanza kufanya maandamano, isipokuwa ni mauaji na uharibifu wa mali za kibiashara. Na wakati taifa likiwa katika hali za kiuchumi ngumu, vijana watatumika vibaya, kwa sababu wanajua wakienda pale watarusha mawe, watavunja, watafanya nini. Hatutaki kusikia mambo ya maandamano, na tunasihi wa Kenya wenzetu, tafadhali ambieni watoto wenu wote watoke kwa hiyo maandamano. Hakuna pahali tunapelekwa na Raila na maandamano. Hiyo maandamano si maandamano ya kuleta usuri
Kenya si maandamano ya kuleta amani Kenya, ni maandamano ya kumaliza nchi ya Kenya. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga etetie mirurungano ino Jumatatu ya kiumia turorete akienda gutetia maundu mugwanja hamwe namo arioria thirikari ra telefoni President William Ruto. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Thirikari irihuthagira makiria ya shiringi milioni 38 o mweri kuriha ateithĩrĩria a maminista 50 aria maramurirwo ni President Ruto. Riri thirikari iri na itanya rĩa kunyihia mahuthiro ma thirikari. Munini wa President Rigathi Gachagua ateteire thirikari ni kuongerera muigana wa ateithĩrĩria a maminista kuma 29 nginyagia 50, akiuga thirikari iri na wira muingi uria urafatara aruti a wira. Ngwatanĩro ya Azimio ni menereirie nyongerera ino ikiuga thirikari nirarũmbũyania na mathina maria bũrũri uragerera iri ni gutura iratura mieke makiria mawira. President William Ruto agithiaga na mbere na kumba thirikari yake niguo gukinyaniria mibango ya uthii wa na mbere okirirwo ni atongoria na Kenya ni kuibaibia namba ya aria hete mawira manene riri bũrũri uragerera ihinda iritu. O uria muigana wa aruti a wira thirikari ni urongerereka no uguo kigina kia muingi kirenyihaga kumana na mishara iria irarihwo o mweri. Gukiringithanio na wathani muhituku, President Ruto adadorete ndudu ya maminista na maminista na andiki a karuma kuongererwo na 7 na kiria gitakeneti ya Kenya aingĩ ni muigana wa ateithĩrĩria a maminista kana ma CAS kuongererwo na 21. Kuringana na commission ya wandiki wa aruti wira a muingi, mushara wa muteithĩrĩria wa minista ni shiringi 765 o mweri. Iguru wa uguo ateithĩrĩria aya mekuinukia mushike majika ya shiringi milioni 35 cia kugura nyumba, milioni 10 cia kugura ngari na milioni 13 ari insurance ya urigiti wa thibitari. Turaikari thira president tuona tige tushariria ntia wira moke tubanire wira uyu nigetha andu othe magwe ruraya gucaria thoko ya irio citu mathiuruke kundu guothe mabũrũri magicaragia thoko magitwaraga indo. Hao ile pesa watapata na watavunja ni nyingi, ni pesa ya kutosha ya kushukisha bei ya unga, watoto wako wasilale njaa. Jana tungeona vijana wengi wakuwa CAS, lakini amepatia wale watu ambao walikataliwa kuchaguliwa na wananchi. O mweri ni kuga ateithĩrĩria aya marinukagia milioni 38 riri bũrũri uhatĩrĩirio ni mahuthiro. Munini wa president atĩtĩrithitie na mbena no nginya yegirongereirwo kumana na wira muingi uria uri thirikari-ini riri ateti a mũng'ethanĩro mombanĩire thirikari makiuga ni mũrigo mũritũ wa Kenya makuithĩtio. No korwo mbeca ni makurĩhwo mbeca nyingi, mbeca icio ni guciara maciaro mega, no nginya tuongerere andu. Tarĩu obici yakwa ndĩraheirwo andu 3 tondu wira ria hetu ni president nyumaga obici ya thita ciotuko ngakinya hatha thitaranu thaa 11 njukirire ngacoka obici tondu ahete wira wa iria akahe wira wa kahua akahe wira wa machani. Iguru ria mushara wa makiria ma 700 o mweri ateithĩrĩria aya ama minista ni mekoheo ngari igĩrĩ cia thirikari, matereva erĩ, arangĩri erĩ, ateithĩrĩria erĩ na turani twĩrĩ. Muoroto wa President William Ruto ni kunyihia mahuthiro ma thirikari kuonania rega kunyihia shiringi milioni 300 budgetini ya mwaka uyu niguo guthairira kigina kia bũrũri. Thirikari nene itanyite gukomba shiringi bilioni 720 cia kuihuria budget ya mwaka ukite wa thirikari. Bilioni 521 igukombwo kuma guku bũrũri-ini, riri bilioni 198 igukombwo kuma nja wa bũrũri. Thirikari itanyite kuhuthira trilioni 2.4 cia budget ino ya trilioni 3.6 gutwarithia na mbere mihango ya umuthenya ya thirikari, riri shiringi bilioni 769 tu cirigĩrĩirwo kuhuthika mibango-ini ya ukuria wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Geoffrey Mwathi wa Ngugi ni kuragwo oragirwo no ti kwiruta muoyo na njira ya kwĩikia kuma ngorofa 10 toria ndũmĩrĩri ya mbere ya borithi yandĩkithĩtio. Uhoro uyu umbukite thutha wa athuthuria a ruhonge rwa DCI kurikia ikereka ria mbere ria uthuthuria wao. Njoki wa Wanderi ni aratariria. Kiumia kimwe thutha wa thuthuria a ruhonge rwa DCI kuerera utuiria wa gikuo kia Jeff Mwathi, nimeheretie nganja cia kana Jeff ni muoyo erutire kana ni kuragwo oragirwo.
Uthuthuria wao ni ureganite na ndumiriri iria yandikithirio kiambiriria-ini ni DJ Fato na Arunake makiuga Jeff niwe werutire muoyo. Uthuthuria wa maabitha aya wonanitie Jeff ni kuragwo oragirwo na mwire wake ugikio thi kuma balcony-ini ya gorofa ya 10. Ndumiriri-ini yao maabitha aya no maugite ati kwina uira wa kuigana ati kwari na ngucanio rumu-ini ya thiini nyumba kwa DJ Fato. Ikereka-ini riao ria kererio thuthuria maabitha aya maugite makuhunga mahuri andu aria othe magiritanitio na gikuo kia Jeff Mwathi. Rũhonge rwa DCI rũrĩtie mũingĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria na kũmahe ihinda rĩiganu nĩguo mahote kũrĩkia ũthuthuria wao. Handũ-inĩ ha Inoro TV, tetagwo Alice Njoki wa Wanderi. Na tukwamba kuhumuka nini? Ndũgathiĩ kũraihu nĩtũgũcokereria. Na tũgĩcokereria. Aremi a ndĩia kũria maheo mbegũ iria igũkũra na ihenya tondũ mbura ĩratuĩka ndĩkura mũno. Goko Top Care turaguthomithia mitaratara ya kugura mugunda wega. Twina mugunda Juja wa 595,000 na Joskane 395,000. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Neo kwenda buroti ogwa kajoba shago koborithia. Hostels, Go Downs, Airwave Properties Limited. Twina commercial plot shia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ishi iriganetie na JKUAT University. Na ya farafara ya arami ya kuma Juja gothiga todo. Egareire muguda theinie. Juja Town, nyoba itireshiaga akobori. Na yo rent nejaga. Thogora ni milioni inya nginya milioni inyanya kurigana na haria broti iri. Oka Unicity Mall first floor. Hora thimu eyo iri screen-ini yaku. Airwave Properties Limited. Mugoda no title. Vaseline is the only petroleum jelly with a unique triple purification seal, meaning it is safe to use on all skin types, including sensitive skin, and has been clinically tested and dermatologically certified to be free of allergens or irritants and does not block pores. Use Vaseline because it is the first step to maintaining natural, healthy skin. Top Care Lands Kenya. Muriega, ni Peter Gichuki, Chairman Top Care Lands. Woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega na tugaguthomithia mitaratara yothe iria ubatarite kurumirira ukigura mugunda. Twarikia guguthomithia tugutwaraga migunda-ini itu iria tukuirigeire wega tugagwikirira gate na barabara cia thiini tugatema wega. Twina mugunda Juja wa 595 na Joskane 395,000 only. Wabuka na ngirigana rimwe ugatekeria gwaka hau icio ingi turikanire. Ici nicio taito cia migunda eno yeri. Tucerera Ruiru kana utohorera thimu namba niyo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi na in case mimi nipate ajali rahisi no maachia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Nama achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct Line. Every day is sure. Do more.
Wayhill Reality Group. Twina Easter offer hari brotishia 50 by 100 Izaga Murang'a County. Baina 150,000 Kenyan shillings only. Imagine Easter offer ya brotishia 50 by 100 Izaga na 150,000 Kenyan shillings only. Kudu kwina motu gata mothe mafata wa mwige. Mai, thitima, na gwa ogiteri ne wage kirokia iguru. Na weda kuona brotishi, wotu warone o muthenya. Ware ashirigi girigana rimweta deposit ogete kirio waka hau. Ku book site visit. Ora 0794767600 kana 0793767655 waranirie na idwe. Orege hora 0794767600 kana 0793767655. Njukagirio ni horo wa gicui tondu ndiga mwana ucio athire ku tondu na kone cukuru atakiendaga ri kabange acokire okianjire nie anti ndikwenda cukuru kana ngwenda undihire kosina gicui kama unajua mimi ni baba yako kama pengine mahali huko unaniona rudi nyumbani. Turanero kiungano-ini kiria matheremete kuhitukira kambuni ya Optiben o wari hashiringi 300 hari buroti o yothe ya Optiben ni turagucokeria 4,000 cire ta cashback. Tuhorere thimu kuhitukira 0790 300 300. Na tugacokereria ororegi. Tugethina mbere ni ati aremi kuma icigo iria nyumagaru kaunti-ini ya Kiambu moretie gukinyirio mbegu nginyaniru cia kuhanda riri mbura ya kimera yanjiriirie mari na mwihoko ati ona gutuika fataraitha ya raithi ndirira makinyira na njira iria njagiriru mbegu iria magiriire kuheo ni igukura na ihenya na ni kumakinyira. Aremi kuma icigo-ini iria nyumagaru matura-ini ma Ndeia na ya Limuru ana Kikuyu macokete na muguda akuhanda mari na matanya ni makagetha ringi. Aremi ni macokereirie migunda-ini yao kuhanda mari na mwihoko mbura ya kimera ni guthandana na kumahe magetha guku aremi magitetio ni wagi wa mbegu nginyaniru na thogora wacio undu umwe na fataraitha. Ihoya riakwa kwa thirikari korwo no ihote guturehera fataraitha ya raithi mbembe ya raithi nigetha murimi akihote kwiyukiriria. Ndiragikena tondu ni mbura ni yurite na gutheca mbembe na ni ndirakena no ni guthii na mbere. Na ihoya riakwa ni tukorwo tuhetwo mbeu ya gutukuriria na mbura ya gutukuriria irio. Ona gutuika arimi aingi ni mayandikithirie mubango-ini wa kwenderio fataraitha ya raithi iria iranirwo ni thirikari nene ndirira makinyira undu umwe magitetio ni kwaga mbegu nginyaniru ta iria mathomithitio cia gukura na ihenya riu makiuria thirikari kuheana mbegu icio. Tungihoya thirikari etuhe fataraitha ya raithi kwa ihinda riri mbura yanjitie kuura. Ritanira kwa thirikari ni rore aremi anini tondu ni mari na mathina ma mbegu o hamwe na fataraitha iyo tondu ndirakinya guku gwitu mwena wa Ndeia Limuru. Mbembe cina goro ona fataraitha ina na goro tondu iro maciringi 140 kilo. Mbembe iro ma 460. Tugwithaguithirie mbembe ne tuhe fataraitha ire yatwiriire tondu guku ndire yakinya. Oho marenda mbegu iria marenderio nduka-ini guthurimwo kuona mareko atinginyaniru undu uria uratuma hamwe na thogora wa iguru uria marenderio maracoka makumbe-ini kuhanda mbegu cia tene mari na mwirigiriro wa kiriro kiao kuiguo. Turathina muno hindi ya kuhanda tondu twerirwo fataraitha na ndire yakinyira guku matura ona gutire kundu tuiguite irendio guku to tene ni tukimigiraga ringi ona Thika na tariu tweritwe guka Kikuyu na gutire ni ndiraritie na ngirigaca riu ngakiuria na mbura niyo irana niguo tuikarite ihinda inene twetereire mbura tiendeka thogora we iguru muno tondu tariu ta fataraitha turamigura na 3,500 okorwo ni ta mbembe ciroka 5,000 cia kuhanda. Mbura ni iroirire mbembe gutire kundu ironeka cia kuhanda fataraitha gutire handu ungigira matuka maria mothe tugira gutire uhoro ucio ni utugiete muno.
tutiramenya nĩ atĩa tũgwĩka. Kũringana na ataaramu a maũndũ ma rĩera, mbura ĩrĩa ĩtanyĩtwo kuura ndĩgũkinyanĩria ikĩro cia ĩrĩa yuraga ya kĩmera, arĩmi magĩtarwo kũhanda irio iria igũkũra na ihenya na iria igwĩtiria rĩera rĩa o gĩcigo. Thirikari ĩtũrehere mbembe hakuhĩ, okorwo nĩ Limuru Ndĩri nĩ tũgĩraga gũtirĩ, okorwo nĩ gũkũ gwa Cibũ nĩ tweyandĩkithirie arĩmi a gũkũ Kerwa, no nakuo gũtikĩrĩ riboti twĩnayo ona ĩrĩkũ. Koguo tũngĩenda thirikari ĩtũrehere fertilizer na ĩtũrehere mbembe hakuhĩ nigetha tũkĩhote kũhanda mbura ĩtige gũkĩnyuo nĩ mũgũnda tũhũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ndeia, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Itemi-inĩ rĩa kũhũthĩria arĩmi a mahiũ thogora wa ũrĩmi, thirikari nĩ ĩhete onjoria a rũtha rwa kũgũra indo cia gũthondeka irio cia mahiũ kuma nja ya bũrũri a thogora ĩrĩa ĩbatiĩ gũtabanio mbere ya mweri wa kanana mwaka ũyũ. Na nĩguo kũhũrana na ũgwati wa ng'aragu ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtie onjoria marehe mbembe na mũcere kuma nja ya bũrũri matekũrĩhĩra magoti. Harun Njoroge wa Maina nĩ woharĩirie riboti ĩno. Kũhetũkĩra ngathĩti ya thirikari ya ũmũthĩ tarĩki 17, minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩ etĩkĩrĩtie onjoria magũre indo cia gũthondeka irio cia mahiũ kuma mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro matekũrĩhio magoti. Indo ici nĩ hamwe na tani 500 cia mbembe cia yellow, tani 250 cia irio cia mboco cia soya, tani 150 cia mboco cia soya, tani 1,600 cia irio cia protein cia mahiũ, tani 30,000 cia indo cia kuongerera irio mũcamo, tani 7,500 cia indo cia gũthĩa irio na tani 37,500 cia vitamins na cumbi. Onjoria no nginya matigĩrĩre atĩ indo ici irĩ na ũrugarĩ wa gĩcunjĩ gĩa 14.5 harĩ igana, ikĩro cia thumu wa aflatoxin itigakĩre gĩcunjĩ kĩa 10, na no nginya mahingie mawatho ma KEBS. Mbembe icio ti irio cia andũ na ibatiĩ kũhũthĩrwo gũthondeka irio cia mahiũ cika, na thogora ĩyo ĩkahingwo tarĩki 6 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Na kũrũmĩrĩra wagi wa mbembe cia kũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ, onjoria arĩa mathũrimĩtwo nĩ thirikari nĩ metĩkĩrĩtio marehe tani 500 cia mbembe kuma mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, mbembe cia rangi mwerũ, na cirehwo gatagatĩ ka mweri wa gatatũ na wa kanana. Mbembe icio ibatiĩ gũkorwo na ũrugarĩ wa gĩcunjĩ gĩa 13.5, thumu wa aflatoxin ndũgakĩre gĩcunjĩ gĩa 10, na no nginya cihingie mawatho ma KEBS na irehwo bũrũri-inĩ mbere ya tarĩki icio 6 mweri wa kanana. Na ona thengia ya mateta ma arĩmi a mũcere a gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩhingũrĩire onjoria ihingo marehe mũcere tani 500,000 matekũrĩhio magoti, mũcere ũrĩa mũthĩe wa grade 1. Mũcere ũyũ no nginya ũkinyanĩrie ikĩro cia kĩmabũrũri na cia KEBS na ũrehwo bũrũri-inĩ mbere ya tarĩki 6 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na tũgĩcokereria onjoria mbucĩrĩ mĩkawa na nduka gũtigwo na hathara thutha wa ibanda cia kũmomorwo Naivasha. Goko Top Care tũragũthomithia mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joskane 395,000. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witũ ũyũ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
Kenyans are winning big on shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Doug Balance, turakwira asante thegio muno we urajitarire na ithwe uheanine wa title deed cia project cito kuri we muigithia wito Doug Balance nituruguretie projects mpya Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 Beide 350,000 Kangundo Road kilomita gine Kumarabi Victory Gardens Phase 3 Beine 380,000 deposit ya mikodeno yeri ni 100,000 My Vitima Electric Fence Zipo Title Deed ni papo hapo Shera Wofshideshito Zibone 0740-888-111 Dagmar Lines, we promise we deliver. Ti mahinda mothe ucamba ukaga na mururumo mahinda mangĩ nĩ ukaga uhehereire tuikaga wa kugeria ringi hindi yothe urarikiriria muthenya waku ririkanaga ati hindi ria yothe barabara yahana teraihire na mathina ma rugendo maingiha maumirira makoragwo hotani munene ndukanehe ithimi cia muturire ni undu wa mari urahetukira kana mari uragerera ririkanaga ati rucio ni ruthaka gukira umuthi. Dial *811*276# to get Osaba. Jetogo Paul Waiganjo Almasi Gardens Matu by Brico Homes Limited na no dagika mirongo ina kuma Thika CBD na no kilomita imwe kuma Thika Garissa Road thogora nĩ ngiri magana matatũ ma mĩrongo ĩtatũ o hamwe na marĩhi ma title deed title irerede na deposit nĩ ngiri igana rĩmwe balance ũrĩhe na mĩeri ĩtandatũ open day nĩ mweri 15 wa kana o hamwe na kuonio broti ĩrĩa ũgakorwo ũgũrĩte oro makeria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana utusharire office cito Jewel Complex second floor Roysambu. Brico Homes, a touch of fulfillment. Ore gene twacokereria Gikundi kia onjoria taoni-inĩ ya Naivasha maratara matigĩtwo nĩ hathara thutha wa batuni ya nyanake kũmomora ibanda iria makoretwo makĩhũrĩra biacara. Kũringana na onjoria aya makomborithirio gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa marakĩte nyũmba icio cia wonjoria rungu rwa ngirimiti ya mĩaka 5 ĩrĩa marauga ndĩrathirĩte makiuga ona matirahetwo notithi ya gũthama. Turetwo tuko tuke tukore andu marehirwo ni ngari ya forward travelers o kuma Nairobi nginya guku Naivasha utuko wa thaa 9 moke mamomore na manange indo cia andu ugithemba giki urona manangite na ni undu umwe muru muno tondu riri tirita ria mbere na tiria keri riri ni rita ria gatatu na tuya mwaka mugima ni twaheirwo lisi ya miaka 5 na ni twani na mwaka umwe riu ri indo citu ni cianangirwo ta njira ya atiriri thirikari etwire andu amekurora ku na ni turagituka ni bururi koguo ni turahoya thirikari eigirire maundu maya irore tondu turi hatiririku irore fiu na kinyi tondu anake ane meguthinika koti oda ingitumika maita meri yaruta ria mbere tiguthire thiraga tutuguke gutwira tweherie kioski yes ntukweheria no tugukieheria na njira iriku tutikweheria na njira ya kwiruna kanua ni ndeherwo marwa ehera twe odai kana fiction no twekete twehere kana uri ukigurite kiwanjari agiuke tuikare thi tukira ni muhetwo giki na giki muikarite mwaka mugima tungira no ni guthii wega indo andu marita andu agima no gutingituke kuri mundu mwena sheria yake iratungirwo itaratungirwo kuno ngete sheria yake sisi wote ni wakana Kenya.
CEC wa utungata wa muingi kaunti-ini ya Kajiado ahota kwaga kweherio wabici thutha wa kamiti iria yamurirwo ni mbunge ya kaunti ino guthuthuria na kuga gutiri na wira muiganu wa kumweheria. Ona gukiri uguo kamiti ino ni yerekithitie kweherio wabici-ini gwa CEC wa githomo kaunti-ini ino thutha wake gucukirwo kwaga kugaya basari na waragania. Karo Kinyugo Mwaura ari na riboti ino. Shumegire hituku nirio kamiti cio mbirwo ni mbunge ya kaunti ya Kajiado thutha wa MCA gwikia kura na kwendekithia minista wa githomo na wotungata wa muingi kaunti-ini ino meherio wabici. Kamiti ici ni ciheanite riboti thutha wa guthuthuria kiria maminista aya eri macukirwo. Riu Elias Kisota uria ni minista wa utungata wa muingi ahota kuhonoka kweherio wabici thutha wa kamiti ino kuga gutire uira muiganu wa kumuhagura. Kisota acukirwo huthiri moru wa wabici o ndumwe na kwandika na kufuta andu kiundutho. Ona gukiri uguo kamiti ino yendekithitie minista wa githomo Jeremiah Ncharo kweherio wabici thutha wa guthuthuria mahitia maria acukirwo makwaga kugaya basari na waragania. Muthenya wa Jumaine kiumia giukite nirio mbunge ino ikagia na gikaro gia guikaria ndereti ino kura. Ngiribotera Inoro TV getwa Karo Kinyugo Mwaura. Muingi ni utwaritwo gucoka migunda kurima riria mbura yambitie kura icigo-ini ngurani cia bururi. Ritana riri rikitio ni arugamiriri a sako ya Amika hindi ya mucemanio wao wa mwaka makiuga ni mareire mitaratara ya kunyitirira arimi a iria, kahua na macani. CEC wa maundu maiganda Murang'a augete thirikari ya kaunti ni thiete na mbere na kuhura arimi njeki akiuria arimi kunyitana ikundi niguo makahota kuona thoko njega. Thina macio mothe marari kuo bengi itu nirahotire gukura na kiwango kia 13 hari igana. Revenue itu nirakinyire bilioni 1 for kahinda ka mbere kuma riria yambiriirio 1997. Nituronire ninge irio cia kimera kiria kirakorwo kirari kuo cia cioma na turaga na crop failure. Niturakiona mwakano wage gukorwo kiri mwega muno no o tungirutanira mundu haria agireirwo na ithui as a bank we are going to do everything possible kana uria wothe twagirwo ni gukorwo tugika niguo tuhote guteithiriria andu aria members aitu. Subsidy ni kuga angorwo ni hindi ria murimi endi indo ciake tugakorwo twina mubango through cooperative societies tukamuongerera mbeca ciganona angorwo ni akamairia hari every liter tukongerera angorwo ni ta ihinda riri ria maembe ni tukoretwo arimi Murang'a maembe mao makiurira mugunda na rimwe aria moka kumagurira makamagurira na mbeca nini muno ringi wakora ringi kilo imwe ya maembe maragurirwo ta ciringi 5 no through mubango wa subsidy iria twahotire kunyitanira na county assembly ni turahotire ku make sure arimi aitu ni maragurirwo maembe macio na ciringi 16. Na tugicokereria aikari a Kajiado guteta ni mutaratara uria urahuthirwo kuneana taito. Goko Top Care turaguthomithia mitaratara ya kugura mugunda wega. Twina mugunda juja wa 595,000 na Joskane 395,000. Kurehera maria matinda maria mekwo na maria meguka na to uguo tu tukiririmbura uteti no tongoria wa bururi uyu na muno makiria maria makoretwo makihinya mu Kenya haria hothe aruba cemanagia na ithwe nie Wangeci wa Muriuki na nie Michael Jega o muthenya wa kiumia kuma thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini thiini wa tabarira ya kiriribu. Mukenya auma guku ni jukumu yake akinya kuria Saudi Arabia embassy ya Kenya ni amwandika register yake besa kana basa oe besa kana basa yo koro ina gicungi With the power of Dettol bar soap, it
beans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Otore rui ruhoreragira haria ndia erikeire munori norota gutafarira ya rurumuka ihorereire nekarikira kiugo-ine githeru kia Ngai tugakuhariria utafariri mwega muno tukanjia na guthathaiya Murungu yinetiwe madani watumire ngoro ya kwege mweru tugacoka hari ciana cia rurumuka ndoraigwa orugare kana roho ogetonya twari kiugo tugathi kanitha-ine tukaiguore Murungu aratwira mugambo wa Ngai no nginya ukinyanire tondu aria metekia kiugo kia Ngai niki marutagira wira tugakorwo na uge wa mbeu njithi muciari atakurathimete irathimo icio cirekuragia muciari waku augire aini guku kwa rurumuka ri matingeniara enaguo mutukanio mwaki ukuniario niki ucio no ororia Jesu wewe ndo wama niko kugi tika guku kwa Inoro TV ine wedo Orenge nitwacokereria ene migunda itiganite kaunti-ini ya Kajiado nimeyumiritie gutetia mubango uria wirega kwambiririo ni thirikari ya kaunti iyo wa kuheana taito. Aikari marauga mihango eno iratafanio mugaro na watho amu thirikari ndino ya mawoni ma muingi kana kumoria uria o mangienda mihango iyo itafanio na makiria kuona kuri na wongerereku wa andu maramakungia wara thogore-ini cia migunda kaunti-ini iyo. Kate Muthoni ena ripoti eno. Aria mena taito cia broti na migunda tauni-ini ya Kajiado riu meyumiritie gutetia mihango eno ya uheani wa taito makiuga matinorio mawoni mao makoni uria mihango eno igukinyanirio undu uria maugite ni ugwati amuturia nime no tuheo taito cia migunda yao ona matakumenya. Ile procedure ambayo wanatumia ama ile njia ambayo wanatumia imekuwa na giza nyingi sana. Hakuna mambo ambayo tunaelezwa vizuri, kuna mambo mengi ambayo yamefichwa, na ningetaka tu kusema kwamba jambo hili la kupeanwa ama kupatia watu title Kajiado liwekwe wazi, wananchi wahusishwe, wenye ploti wahusishwe, kwa sababu huwezi kufanya maamuzi bila mwenye shamba. Na tunajua procedure zote za title vile zinaendelea, lakini ile mambo tunasikia ni kama hakuna kitu tunaambiwa. Aikaria marateta tondu makoretwo makiurio marihe aturi a migunda aria makoretwo magithie guthima migunda yao mahinda kwa mahinda. Pale saina ilipokuja tukaambiwa tena tutoe pesa za surveyor. County ikaleta surveyor wake. Hizo pesa zikapotea. Saa hii tena tunaambiwa tutoe pesa tuweke kwa mtu binafsi. Kwa nini tusiweke kwa county? Kabla hatujaanza kusurutisha ama kuambiwa tulipe mambo hiyo pesa ama hiyo process, kuwa na utaratibu ambao unafaa, utaratibu ambao kila plot owner atakubaliana nayo, na pia kuwa na breakdown ya kuonyesha jinsi hizo pesa zitatumika. Na tukiwauliza hawataki tuwaulize, wanatuambia wewe ni lazima utalipa kwa consultant. Huyu consultant ni nani? Pesa zetu zikipotea itakuwa namna gani? Tutaenda kudai nani? Kuringana na thirikari ya kaunti hiyo yagirire kumathereria uria mihango eno ya uheani wa taito igukinyanirio. Ningeomba pia serikali wakiweka 55 uangalie kuna wale walala hoi ambaye hawawezi hata wakafanya aje hiyo pesa hawawezi toa. Ni lazima waje kwa wananchi wasikie maoni ya wananchi wanasema nini. Je, tunaweza? Je, tutaweza? Ama hatuwezi. Minister wa migunda kaunti-ini ya Kajiado augite mihango eno igukorwo igithii na mbere uria ibangitwo na nikio riu kamiti ya migunda bunge-ini ya Kajiado yugite he bata wa mubango uyu kurumirira watho niguo gwithema na mateta makiria kuma kuri aikari. We may need some more clarification from the public, and I'm also sure the what we call public participation is still underway. So it is until public participation is over that is when we will be able to ascertain. Ni vyema watu wapewe nafasi ya kuzungumza na pia wapewe nafasi ya kujieleza.
kwa sababu huwezi lipa 55,000 katika akaunti ya bank ya mtu binafsi. Aikaria matora ma Kitengela onao nimeriga kwiyumiria magitetia mutaratara ucio kuria maugire marenda urugamio nginyagia riria cikaro cia kuoya mawoni ma muingi igatafanio. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni. Atongoria moretio kunyitirira aria marikia gutungata cioho niguo kumahuthiria njira ya kuingirana na muingi. Uhoro uyu heanitwo ni mwandiki mukaru wa urangiri na wa mitugo aruguru wa ministry ya ugitiri wa thiini Emiri Muthoni akiwa ministry iyo ina mubango wa kugurira ohwo itada hamwe na mikodoro niguo kumonia wendo ona mari njera-ini. Ni turona ati ungibota kuonania wega ku mundu negagua ni mwende na akegua ati nakarekereria maundu aria maingi mangikorwo me ngoro-ini yao. Koguo ni turanyitirira kaundu kau ati tu treat afungwa wega na tu treat andu monde wega niguo na tukimonia maundu aria turamonia ma kuthondeka itanda, kuthondeka ite, kuthondeka nguo na kurima urimi wa thaino magakoragwa mena healthy njega na magakoragwa no mabote gucenjia ni undu wa programs iria tumabangirite ku prison na magiukanja ni undu wa reintegration. Ni tura advocate muno alternative dispute resolutions niguo na moka magetikirika community-ini itu, magetikirika ni andu mao, magetikirika ni andu monde. Koguo ni turauga ati ni maundu mega tureka kuria thiini wa prison niguo mange kauma na gukunja magetikirika wega. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inooro thaa 3. Ni ngatho cia mwanya muno makiria ni gwetikira gukorwo wi mitambo-ini Inooro na gutuhokera mathaa maku. Na no nyendete gukorwo ngiguthomithia tumaundu tuingi niguo mwarimu tondu na ndikiri mucerangi. Tajira tiriri ni ui thiini wa bururi witu wa Kenya itora ria mbere ria Kifaranja kana the first French village guko bururi wa Kenya tori korirwo Faranja ehedio kaba kwaria itora ria mbere ria Kifaranja guko Kenya ritagwo Mitahato ri mwena wa Githunguri na Mitahato ni kuo Mufaranja wa mbere thiini wa bururi athire na riu muthenya wa rucio ri kanyoni gakwa gakanjira farothi wa France ni agakorwo agicera Mitahato kwanja agakorwo agithi Mitahato primary tondu riu andu a Githunguri specifically turaruria Mitahato majeti kwiruta Gifaranja riu ngina kana uguo tuhitwo itura ria Mitahato rasbarira kwa gakura bonjour bonjour soba ngado na no mga ni hao ni gese asante ni hao tio Kugo ucio ni undu wa gwikenera ati county ya Kiambu nikuo itura ria mbere ria Kifaranja riari Mitahato uguo ni wega ni wega kumenya uguo na ni wega guthoma kugo nituge muthenya wa Friday na ni uri tuthomithagia kaundu kamwe kero ni thwa igirira ikanda igirira ki ni horu turi ati na thina muthenya wa Friday ndi muraga o kaundu kageni kugo andu a Githunguri mwiharirie mweterere farothi kana ambassador wa France muthenya wa rucio bonjour Mitahato good now true story na no menye last week tutie na true story na ndu tukiri haha muthenya wa muthe ni uyu mundu gwitwo Karuri ni njui Karuri pio ni umwe no umwe ate no family yake kana kiu mutumia yake ndi muwe iti Karuri uri ramwe ni mutumia yake ngimwe ona hakirikia maturuta nake niki uraji kujuria ndeto cia rata kwa bai mutumia Karuri ni erega gukua ko mutumia Karuri ndakwite ni akuire urangararia na niwe uratwirire mutumia Karuri na ni muku akamwira ni muku kana ni Karuri ndite tuhiana ati icio rahewe ni mutumia Karuri ni watwira kuria kwira oragwo ni okay mutumia Karuri we katreri Karuri kuria kwa wira-ini ri ni makiheagwo kindu gitagwo kiria makiheagwo insurance ya in case ciana cia kuingirwara no ta guku mwana waku angirwara
no hota kumutwara thibitari na kadi ya wira insurance na muthuri angerwa uguo yani family taru we ni uria yakwirugamagirira we nau to ni uri kadi ni na mwana wakwa good na ni taru yakwa ni rugamagira ni na family yakwa sawa na ndoingi yakwa ni maratathi ta matano riu Caroline akihuritie mutumia wake na ciana na ni marikigiraga makibatara utungata wa thibitari magagithia thibitari na kadi iyo no riu kurigana riu no na ndeto ino turaheo ni mutumia wa Caroline no menya atuhe muku kurigana nake tondu riu mutumia wa Caroline agikoretwo agithia thibitari ni ari gathina gaka ka diabetes koguo ni sukari koguo ni agiraga tutawa oguo na ni agiraga ringi twa twa mieri ta iri kana etatu uguo riu mutumia wa Caroline muthenya umwe guthi kugira ndawa athii agakigira ndawa kero ehe madam we ndungikata ndungineo ndawa ndigikeneo ndawa tena ngiraga kadi yo ehe kadi ino ri ni ya Caroline na twana twake twiri na mutumia wake araikia nani seja riu Nancy ndari ho riu Nancy arero tiri riu we nduri ho tondu mutumia uria wi haha ari aretwo Priska Caroline gwika uguo atiriri athuri ngai ona kabanga yugo ni itari athuri ri ni mathukite Caroline kumbe ekugia na kaire tukage na ukuja hake kuraga kiendagwo ni andu ona ngai ona gwata Caroline na kaire tukagathi gakinya handu ni kagia ki ni kagia nda Caroline akimenya tondu ma guthie gutwara muiritu uyu thibitari hindi ya kuhe mwana ni mbeca nyingi ri akaruta mutumia wake akandikithia kaitu gakaretwo Priska riu mutumia wa Caroline agikinya ri arerwo ehi we no akuire tene muno na Caroline ni andikire nginya kindu gitagwo affidavit we wakwirire na guko Somali ageka ati akuo te kundu agira ngamboco kai riu mutumia wa Caroline etagwo no na ni meriga kuheo kana riu Nancy kwa ndagika ino araikara ku Nancy riu ndagithie onake ni atuika confused araikara tamfu ndari ho riu Nancy ri ni guthie mucii kuria Caroline kai kurathiete kimara ni ndio ni ndie ndaigua guo mutumia ni kuoya ihenya nginya kuria wira-ini gwa Caroline gukora HR ehe kai kurathi nabe kero madam kai we wakuire wahurukire tene we no wahurukire na Caroline akiuga atiriri tondu rakwirire na kuria kuratuikire family iraugire mwiri ona ndwatinde ogiuka nako ya mwiri wikare Somalia uthiketwo kundu kuretwo akou urangeirwo ni Al-Shabaab riu oguo niguo mutumia wa Caroline na ni true story ya mundu urakimenya kana nikio twihithite uguo ndaroka kiama no ni ngumuriti kana no wega heane karugano kau na ngai ni akimateithitie ni maratiganire gutire mutumia mukuo mutumia muoyo kairetu ni karageire mwana riu Caroline na ndeba ici igiri yo niyo yuma true story ta muthenya wa umuthi na true story citu ciothe koragwo ni rugano rwama kana ni true story hau niho turatirihira mutauri witu na njira ya ciiko no Wangari wa Macharia ni ngetwo Njambi wa Njaũga kwendithirio gĩa na weekend njega no gĩa na ũtukũ mwega tukonana kiumia gĩũkĩte ngai atukinyanĩria kiraria ithayo haraikara ngiri maromurangira inyuĩ na family cianyu ni njĩragwo Ken wa kũranga kwendithirio ũtukũ mwega agũrĩkanie we wa bata Tafarira ya wathire ku umuthi imwena wa Kibo Ruiru kaunti-ini ya Kiambu. Hamaritwa makwa njitagwo Jane Nyambura wa Kimere na Kimere ni muthuri na tuikaraga guku Ruiru handu hetagwo 14 Mugutha location
na njĩtĩte andũ wathire kũ nĩ ũndũ wa mwana wa my brother worire ũrĩa twaikaraga nake gũkũ. Mwana ũcio etagwo David Gĩcũhĩ Njogu. Njogu nĩ baba wao na Njogu nĩ my brother wa kana kuma harĩ niĩ nĩ mũkũrũ gwĩ family. Na mwana ũcio njikarĩte nake okire class 6, ngĩmũtwara primary agĩthoma kinya class 8, agĩka class 8 agĩtwarithio boys. Mwanake ũyũ orire na njĩra ĩrĩkĩriga mũno, tamenya mũthenya wa gũcoka thukuru nĩguo orire. Gĩcũhĩ niĩ arĩkia class 8 nĩetirwo Thigio boys, na kama kawaida mwana agĩtwo cukuru nĩ ũkũmũtwara, na ndamũtwarire na agĩthoma form 1 first term. Second term nĩguo ciana ciokire nĩgetha gũgĩe na gĩthurano, na ndamũcokia mũthenya ũrĩa macokaga cukuru. Niĩ twathire makĩrorerwo indo ciothe, no ngĩtũmwo nĩ mwarimũ ngĩrwo thiĩ ngagĩre karĩthiti gwĩ secretary. Harĩa ndamũtigĩte akĩrora indo ndiamũkorire ngiuma gwĩ secretary. Rĩu kumanagia na hau nĩguo orire na akĩũra biũ, ndirĩ ndamuona rĩngĩ. Mũthenya ũcio to ndaikarire kũu kinya kĩndũ 4-5 kinya kĩrathi rĩu agĩethwo kũu guothe akĩaga. Nĩ ndathire harĩa police station ya Thigio, na hĩndĩ ndathire ho borithi manjĩrire no kinya tũmũhe thikũ 2-3 aroka nĩ egũcoka. No rĩu aga gũcoka mweri 22 niĩ ndathire o kũu Thigio na ngĩkĩreport, na ndareport ngĩheo OB ndĩ nayo, na nĩ agĩethirwo. Niĩ kinya mbica nĩ ndutĩte nganeana kũu guothe Thigio ikakwatĩrĩ muru ikonanio, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ woiga atĩ nĩ amuonete. Kũratuĩka kwao mũciĩ nĩ kwarĩ na ngucanio, na nĩkĩo mwanake ũyũ arĩ moko-inĩ ma tata wao. Simon Kimbe niĩ kũhikania rĩ ndaikanie 1995 mweri wa 6 mweri 13, kĩgĩa mwana wa mbere kĩndũ 97, kana gake rĩ okairĩtu ngĩgĩa 98, kagatatũ rĩ gaka kahĩ gĩkagĩa 2005, gaka narĩ 2009 kairĩtu. Koguo kahĩ nĩ kamwe retu aigana 3, gacokia tũgĩtigana mũtumia rĩ akĩenda kũikaria, ona nyina wake gĩo nĩ wokire kũnjĩra twetanire na mũtumia akĩndehe gũkũ. Ũyũ sister yakwa rĩ niwe marĩ na kahĩ gakwa haha, niwe ũgathomithagia. Koguo na hĩndĩ wakiura rĩ marĩ nako thukuru. My brother na mũtumia wake nĩ magĩire na dispute na makĩhana ta separate, na separate ngĩona ciana nĩ ciatigwo igatagatĩ-inĩ. Nĩkĩo ndoire mwana ũcio mena sister yake na ngĩopt gũikara nao nĩgetha mathome. Rĩu nĩkĩo ndamoire. Nake my brother agĩtuĩka nĩ anyua njohi mũno, koguo ndangĩahotire kũrera ciana icio. Rĩu mani ũhoro ũcio disturbaga mũno, tondũ ona ngomaga ndokĩra njũkagĩrio nĩ ũhoro wa Gĩcũhĩ, tondũ nĩ ndigagwo mwana ũcio athire kũ, tondũ ona kone cukuru atakĩendaga rĩ kaba angĩacokire oke anjĩre niĩ anti ndikwenda cukuru kana ngwenda ũndĩhĩre kosina. No ũguo nĩguo rĩu disturbaga mũno, tondũ korwo no ndĩmuone no ngene mũno mwana ũcio acoke tu mũciĩ. Ithe arauga kwaga mwana wake kũmwerekeirie nginya ũnyui-inĩ wa njohi. Nĩ Kimbe ngoragwo na ruo ĩ, no naona gacohi gaka ti kwenda gũcirĩ ũhoro wa mwana ũyũ, ti kwenda ngoragwo na ruo nĩ ũndũ wa Gĩcũhĩ wakwa. Ũmũthĩ angĩcoka ona gacohi gaka no gathire, ndianyuaga ndanjirie kũnyua mwana. Mĩhang'o ya kũmwetha ndĩigana kũrehe umithio oro wothe. We nĩ anjũragia kahĩ nĩ gokire ngamwĩra bado, na nĩ ngamũria kahĩ ume kaona, kanjĩra bado. Rĩu ngarigwo Simon Kimbe gwĩka atĩa. Kinya kwĩ nyina nĩ hũrĩte thimũ akamwetha na kũu guothe Rũitũkũtũkũ ndonekete. Agethwo nĩ my brother kinya na gũkũ prison kũrĩa maikaraga ndonekete. Gũkũ 14 guothe nĩ tũmwethete tũtimũiguĩte. Ona cukuru gũkũ athomagĩra gũkũ Jerusalem. Mwarimũ ũcio nĩ ndamũ-engagire na ndamũragia ka Gĩcũhĩ mwana mathoma nake angĩgĩkorwo arĩ friend yake. No gũtirĩ mwana anjĩrire atĩ marĩ friends. Koguo rĩu mwana ũcio rĩu tũtiũĩ kũrĩa athire, no ũhoro ũcio nĩ ũratũ disturb mũno. Orangwĩre no nginya wethe mwana waku, ona ikorwo athomirwo nĩ sister yaku rĩ no nginya ũmwethe
ona to kahi hari kairetu nyina ciga arathomithagia kairetu gacoka kwe nyina gagithi guthomithio ni nyina na riu kahiri gakiuma guku gagithi. Hihi nĩ mũndũ hana atĩa na wa mĩtugo ĩrĩkũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩmuona? Gĩcũhĩ nĩ mwana mũraihu, nĩ dark, no ti dark ũguo mũno, na nĩ very quiet. Na nĩ mwana wairagia kahora, ndakoragwo na maũndũ maingĩ, na ndakoragwo na argument ona ĩmwe, but he's very very quiet. Otani nĩ tũiganaine o mũceke ũguo otani yatagwo David Gĩcũhĩ Njogu. Performance yake cukuru yarĩ medium, tondũ tarĩ weka class 8 yarĩ na 259 na ndiakĩonaga arĩ mwana mũru. Although nĩ ndakĩmwĩraga mũndũ no agĩthiĩ na hau mbere, no tũgakiuga at least wendi wa Ngai na harĩa mwana performance yake yagĩrĩirwo nĩ gũkinya rĩ, hau niho twatwaranaga naho. Na arĩ mwana mwega mũno, nĩ kinya nĩ ani promisaga gũkorwo agĩka wega. Niĩ ona twĩ nake gũkũ ndũngĩamũtũmire handũ arege gũthiĩ, ndũngĩamwĩrire eke ũndũ, tondũ niĩ ona ndamũtiga gũkũ ndakoraga mawĩra mothe nĩ marutire na nĩ ekire ũrĩa wothe kwenda gweke. Rĩu ngwĩciria hihi nĩ agĩkoragwo disturbed of which niĩ ndianotĩte, hihi nĩ ũndũ wa aciari ake gũ separate, ũmwe Rũitũgitũ ũrĩa ũngĩ gũkũ Nairobi na no kũnyua aranyua, no ko hihi mwana ũcio nĩ akoragwo disturbed, no ndiakorirwo notĩte ũndũ ona ũmwe. Ndionete kaũndũ atĩ kaũremi ona mũnini wa Njohi ona hanini, tondũ ona cukuru ona ni twakorwo tukimutwara twina Mama Chege na tutiri tuona kaundu gĩtuonia atĩ hihi no akorwo mũremi. Marĩ na mwĩhoko no arĩcoka na mũciĩ. Kaundu karĩa ndeciragia hihi no monetization ya cukuru, but kagacoka kanifinga ngarigwo aregire kwĩra at least mwana ũmwe wa mũciĩ ũyũ na nĩ akoretwo free na ciana ciothe nĩkĩ. Atigire shati ya cukuru gũkũ ĩmwe na trouser, agĩkua nguo cia mũciĩ, akuire mĩbuto ĩrĩ ya mũciĩ na t-shirt igĩrĩ. Koguo ngwĩciria we nĩ ebangĩte ona agĩthiĩ, niĩ nĩ nitamenyaga. Na korona nĩ anjĩrĩte tu ndarenda gũthiĩ cukuru, niĩ Gĩcũhĩ ona tũtingĩoranirie kĩũria, nĩ tũngĩaikarire thĩ tũrison anjĩre kĩrĩa ekwenda kĩngĩ. No waigua mwana kũũra na ndũramenya harĩa arĩ, ona kĩũndũ kĩrĩa kĩnene nĩ tũmenye tu harĩa arĩ. Na tondũ nĩ mũndũ mũgima rĩ, reke tu tũmenye harĩa arĩ na tũiguage sawa. Angĩkorwo sawa rĩ, niĩ ndirĩ na ũhoro, reke ikare o kũrĩa arĩ. Niĩ kũndũ ndeciragia gĩkorwo hihi no mĩena ĩyo ya cukuru ĩyo ndĩia, tondũ ona ningĩ umĩte ndĩia ĩyo, nĩ ndeciragia hihi na akorwo mĩena ĩyo ya cukuru, to ndarĩ mũceria na nginya gũkũ mũciĩ, atũraga gũkũ mũciĩ. Nĩ kĩmbere kĩa ngũria kĩũria, rĩu tondũ twatiganire rĩ, o mũndũ aikaria rĩ, rũcoka gũcurika kũrora mũciĩ arĩa watigire na kũu. No anga o magĩũkire manjire baba tumekuja, tondũ niĩ ndingĩgĩthiĩ kuo, twatiganire na rĩngĩ mũtumia akĩhika, no ndũngĩcoka kũu. Koguo rĩ, niĩ njetagĩra mwana ũgũka anjĩre baba nimekuja, ũcio rĩ ndangĩremwo nĩ niĩ, ngũmwĩra kuja ukae hapa ile kitu nakura tukure na wewe. Ici nĩcio ciugo ciao kũrĩ Gĩcũhĩ na mũndũ wothe ũngĩkorwo na ũhoro ũmwĩgiĩ. Gĩcũhĩ ndagwĩta Gacũhĩ, na Cũhĩ nĩ ũĩ niĩ ndakwendete o ta mwana ũmwe wakwa. Koguo angĩkorwo nĩ cukuru waremirwo nĩyo, coka mũciĩ kana ũtwĩre o harĩa ũrĩ, nĩgetha tũikarage tũkĩmenyaga harĩa ũrĩ, tondũ hihi nĩ wendaga maica mangĩ na hihi tũtiamenyete. No niĩ angĩkorwo he mũndũ wa kũhĩtĩirie Cũhĩ, we coka mũciĩ na please nĩ ndakũhoya Cũhĩ, I'm so much disturbed, please coka mũciĩ Gĩcũhĩ, ũtwĩre kana ũtwĩre tu kũrĩa ũrĩ, nĩgetha ngoro citũ ciganĩre, nĩgetha rĩrĩ ona tũikarĩte ũguo tũkamenya Gĩcũhĩ handũ hana atĩ no tũmũhũrĩre thimũ na no tũmuone, na ti ama Cũhĩ ũcoke cukuru. Okorwo cukuru ndũkwenda rĩ, please twĩre kũrĩa ũrĩ, no ingĩkũhoya. Gĩcũhĩ, kama unajua mimi ni baba yako, kama pengine mahali uko unaniona, nimekuja kukutafuta, kama unaniona au na kuuliza rudi nyumbani. Tangu leo nimekuwa na shida nyingi. Unajua kwangu ni wewe kijana peke yako.
na kuita rudi nyumbani. Ni ingenda gukwira Gicuhi ni tukoretwo tugigwetha ihinda inene na no twende ucoke